Arĩ nĩ tarĩki 27 mweri wa 8 muthenya ũrĩa bũrũri wegereire na gatiba njerũ, President William Ruto hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki nĩ manyitanĩire na Kenya harĩ gũkũngũĩra mĩaka 16 ya gatiba ya Kenya mwena wa KICC. President akĩgĩa na mweke wa kũririkana mwaka wa 2024 na rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yeyumĩririe kũregana na watho wa kĩgĩna, akiuga mũkenya wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana kũregana na ũndũ wothe hamwe na gwĩtia anja kũrĩ arĩa marĩ wathani-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa akoretwo akiuga, kuona akoretwo akĩmeta itoi na hagũri a thirikari. Young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Oho augĩte ona kũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana, nĩ bata andũ marũrũngane na thayũ, mategũthoga thayũ wa Kenya na ũthũkangia wa indo. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That protection must be real. No Kenyan should lose their life, liberty, or dignity merely for criticizing government. Ruto ugĩte arĩa othe manyitanĩire harĩ kwagarara kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano arĩ hamwe na njũragano, kũgurario hamwe na kũnyitwo mĩgwate, no mũhaka moerwo makinya ma kĩwatho. Some families lost loved ones. Serious allegations were made concerning unlawful arrests, enforced disappearances, and the excessive use of lethal force. Where wrongdoing is established, those responsible must be held accountable in accordance with the law. Ruto athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ya mũkenya wothe na kũrĩa mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũheo motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ hamwe na ũikari mwega. It guarantees every person the right to the highest attainable standards of health, accessible and adequate housing, and reasonable standards of sanitation, freedom from hunger, and adequate food of acceptable quality. Ona tũgĩkũngũagĩra mĩaka 16 ya gatiba ya 2010, ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warahũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo gatiba-inĩ na kana maũndũ macio nĩ makoretwo makĩhingio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Karĩithi wa Njenga.